Nibs College na nikuo dauma ndagiuka ndengerete nigetha ngiuke ndare mbeũ njithiri aritu ikoragwo nayo aingi muno na niguigwite ukinjira ni matumite ciuria nyingi ni nyingi ni iroka kwa wingi na mbere na gutuma ciuria ni iroka na riu ndagika ici twina ndagika ta 30 na kindu uguo tukugeria gucokeria tukuhotwa muthi tucokagirie iria twahota kuringana na mahinda maria twinamo riu tukiingira ciuria-ini imwe kwa imwe ri reke twambiririe na giki kia mundu rori atiriri Auntie Trufena, I'm in love with a man who is already married and I always dream with him and think of him always nitucemanagia kaingi na ni ahuragira thimu o muthenya. He is even ready to start a project with me. Is it bad or what should I do? Koguo reke tukiuge na nita sponsor ni muiretu magite ndugu na muthuri uhikanitie na akauga muthuri we ni amurumbuyagia to ni amuhuragira thimu every day na muiretu akauga ni amwiciragia nginya rimwe ni tarotaga nake muiretu ucio ri reke tuge ni wikira kiratuma turie kana ni wega kana ni uru tondu ni oitu wega kwendana na muthuri uhikanitie relationship yo ndiri handu ingithii tondu nuona ena family na ningi kwendana na muthuri uhikanitie ri ni ta ku attack kana gutharikira family yake tondu attention iri agirirwo ni gukorwo akihe family yake we ni wi uramioya na ningi we mpango wa kando tondu muiritu ni mpango wa kando mwana muthuri o hindi ria arenda arakwenda we ni ri ari kuhuragira na riria tarakwenda ri agathie kuri family yake na ni njiguaga ati mangikorwo me ngari-ini muthuri uyu ende kuhurira mutumia wake we wi mpango no nginya uikare ta mundu utari ho kana ta mundu mukuo ndukarie okireki na ndukanegene ona ndukagwithie nginya ciringi ona ngigua gwathimura ambe arikanie na mutumia wake tondu ni amuhete gitio so we ri utuagwo like second opinion na uri kuya muthuri uhikanitie nduri hindi ugatuika wa mbere ugukorwo hingo ciothe wi wa keri na second option ndikoragwo njega ta first option ingimwira atiriri acarie mwanake wa rika riake na ni akuona mwanake uri muhuragira thimu na ni akuona mwanake uri muheaga attention iri araheo ni muthuri uyu na muthuri aramuhe attention ya kahinda ona mbeca no cia kahinda ni agutigwo matawa-ini ica ritari hakuhi ini haya reke okay ina ndagika 30 reke nguria giki no ni ugucokia ni ugukorwo ugicokia ona twacokereria tuthie break kidogo no ni ngukuria nigetha tugicokereria nikio gukocokie urauga ni murutwo arauga I feel I'm in the wrong career and it is my brother's guidance. I feel disturbed when I get to class arauga mwaka wa gatatu agithoma na nginya ndari athondeka arata thiini wa kirathi kiria thomagirwo arauga he feels like he is in the wrong career no arauga brother yake no wa muheire guidance ya gwika kothi iria arathomera tugucokia kiu ni ugucokia ona twacokereria twabe tuthie break kidogo ni tugucoka thaa 11 ina nuthu gwa Kameme. Jordan College of Technology Thika ni maragwitira grand intake ya mweri 6 Mei mathomo-ini ma technical, medical, hospitality na business courses ta catering and hotel management, journalism, medical and health sciences, electrical, plumbing, automotive engineering, building and construction, music, food and beverage, housekeeping and accommodation, computerized secretarial, hairdressing and beauty, fashion and interior design, ICT, business courses, tourism, short courses, tire driving na ingĩ nyingĩ. Kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kuri 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itu ya Jordan Towers, Thika Town. Kuvi igiri comemereki aya makuheaga ciothe mekwekwe Geneia Kulio gutire itetheko agicoka riria acokaga akiuma rori thutha ici kwa muthaka ni maumanite thutha nayo rori ikimuikiria ihiga
Ladies and gentlemen, this is it. Kata kwa matea. Niendele na wewe. Andile na kuwa. Mansaimo Nakata. Kedo no ko geduaga. Kenera geneya cia Mansaimo Nakata. O muthenya Jumatatu nginya gatano. Thĩinĩ wa Homoka. Mansaimo Nakata. O Jumatatu nginya gatano. Tukihomoka. Na tondu kuria ni kuhuna ri. Nayo mitheko ni dawa. Reke tuhomoke. Mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwiki. Nimesoda wahura ruthia njeki atia kai utarikanya momuhuko wi farafaria o riu ucagure namba imwe ya munyaka gatagati ka namba imwe nginyagia ithathatu utume kuri 23656 no thake na ciringi 30 wihotanire ciringi milioni ici rora njira itanaganda milioni igiri irugamite ka undu muhuthu ni ta kubucia kwa ritho cagura box ya munyaka gatagati ka imwe nginyagia ithathatu utume kuri 23656 no thake na ciringi 30 milioni igere cituike ciaku hau Quickbox 23656 yukite gugukwamura uige mathina ma mbeca thi uri urathaka maita maingi noguo mieke yaku ya gwikia mita igire muhuko irongerereka. Mchezo huu umeidhinishwa na BCLB na hauruhusiwi kabisa kwa walio na umri wa chini ya miaka 18. Rada Bakariki utaroya thimo. Baby tine na uko kaburi. Ko Karioko. Nenda ikurire karati. Raigwa taro ni marahia ndobia. Muikari wa Nyairobi. Gatano gaka team Shanjamoka tokete twiboi. Ukoshimania na team Shanjamoka. Imwe kwemwe kuma Mwariro Market Karioko. Oroho okudio rwebone Waithaka wa Jane Karaiko Master ina mwigene wa twaria matahuthagira kiraiko Nĩ gatano gaka imwe kwemwe kuma Mwariro Market Karioko. Mwigariko wa Kameme Kayuka Mwingi iharo-ini Jita ahlan wa sahlan na tufikirie kunyitio geni kwa moyo mkunjufu kumalizia hoteli ya mathako narua jitagwo Super Sub Washington Gavikimundo aka Wakasungula Mwigariko mwingi ni thete nambere na kwegarikwo kuria kaunti-ini ya Nyandarua ndaguo agituhira frigi aturiraga temanitwo weekend irahetukire nam Guko gushoni cia Orokarao Community Based Organization igethi na mbere weekend hituku timu ya Jamaa ikihomithia timu ya Black Stars na kumatanduka na bao igiri kwa noti. Tigers FC irahomithia Palace na bao igiri kwa noti. Guko game ya Daba na Young Heroes igitirio o hamwe na timu ya Blackburn na timu ya Huruma onayo mubira ucio ugitirio game iria thakirwo thiini wa kiharo kia Orokarao KMTC Cloud na kiongushoni iria thakirwo thiini wa kiharo kia Orokarao Polytechnic timu ya Olympic na timu ya wazee makimadro ya noti noti ndeko ciothe 90 timu ya Jua Kali iragiura na gutanduka timu ya Mugumo na bao 5 kwa 1 huko timu ya Utangas FC ikihomithia Amigos na bao 2 kwa noti nayo Green Valley na timu ya Orokarao Regents ikiumadro ya bao 1 kwa 1 ndeko ciothe 90 Gripotera Kameme mathako thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Orokarao constituency Nyandarua County gitakondaguo gihamba turaga jikuruke mwe kwemwe njoke njoe cia guthie Murang'a mugoga canja wa mwarimu aratwandikira na coka mweru handu hairu nigetha tuone na twithomere wega Kimwigariko urio tamuranitwo mithwikare gandare muthikiririe gathikani mathagu ma kutombokania hamwe na munito Kenya wa Flamingo tumenyore nyana kicira hebire nyeki thini wa gabira ka FKF na Kuru County League Winchester FC maragudrone na Akol FC na Bawinya hatari mashokyo KE 348 FC maragudha timu ya Nax Hope FC na Bawimo kwa Mutogi Floriza FC maragudone Match FC na Baw idhato kwa igire tugitiri hato tiri hana gabira ka Honorable CS Moses Kuria Cup Tournament kuria timu ya Subuki FC maragudhirwo kwa mushine timu ya Gilgil FC na bao imwe hatari mashokyo na gukihana gwathaki Asubuki FC na maragira ten marathomire githomo kinene muno hindi ya marathakaga na Gilgil na mathomo macio kana kiria marathomire ni gukorwo gikimateithĩrĩria hindi ya magukorwo magithaka weekend yukite na timu ya Njoro FC uguo niguo mundu maragitaria githina mbere kuribotera metha ya mugero kwa mathako bitikani cicegine hadini Hakameme FM kuma gukonye Kuru County number 32 mwishino wa Flamingo town ni agai jitekaga deto kaka Samdu nambari 7 mugongoni Jibute mwe kwemwe ginya kuria na ikuruni ateka Kasamvu na kira tuhira frigi gutwira uria mji wa Flamingo Mwigariko thite na mbere na kwegarikwo Kichwa cha Mungu
ngaragano cia kibuga gĩcigo mbunge gĩa Kĩgumo kĩarĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Gatũndũ Warriors FC mararigithirie Kaburi FC kuma ikombe namba 5-3 na Gatũndũ Juniors FC marauma draw ya bao mĩkoro magĩthaka na Kamukabi FC. Haya nĩkuo kĩharo-inĩ kĩa mĩceni ya Gĩthumuri gĩa gĩtaro gĩa gatagatĩ ga bũrũri Jumbo FC marathigithaniria Mũng'ari FC ta maraire makĩrĩgia namba 2-0 macindano mũranga kameme kĩmũkonwo chanja wa mwarimũ Ngai njega iharo-inĩ yetsa o niguo gũtariĩ kĩmwigarĩko gĩtagwo Super Sub Washington Gathukimundu aka Wakasungula yetsa kameme kayo ka mũingĩ tũtioyaga mathako na ithako. Something Jurassic again didn't get there this time and he's polished. Kameme kayo ka mũingĩ tigacĩrithia ndugu itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Sagana 101.0 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB nĩ ĩrakũhe mweke wa gũkũria ũrĩmi waku wa kahũa na KCB Mavuno Coffee Loans. Rĩu no ũhote kwamũkĩra unsecured loans ya mirioni 3 na secured loans ya makĩria ma mirioni 3. Oho Cooperative Society rĩu no ihote kwamũkĩra rũni rwa nginyagia mirioni 250 iria irarĩhwo na ihinda rĩa mĩaka 5. KCB Bank, for people, for better. Zagawa kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo board chair Gathai Dennis. Good evening section Ngoni wa Thũita. Thaa 11 na dakika 37. Murashia Simon in London. Salimia sana. Mbesalimeka. Tukĩrĩa gũkũ na Antitrufena. Gata wega. He kĩũria ngũrĩtie Antitrufena tũtanathiĩ bureki. Kĩa na nĩ wega ũkĩambe tũririkanie handũ ciaku utanacokia kĩũria gĩkĩ ngũkũrĩtie. Handũ ciakwa rĩ manumĩrĩre kana mũnumĩrĩre fans yakwa Facebook thaa ici you follow my page njĩtagwo Antitrufena ucoke ũthiĩ TikTok only follow na kũu nĩ ndaranaga ihinda inene na ihinda iraya ma rĩu koguo mani follow kũu kweri na ningĩ ona no makĩfollow gũkũ kũngĩ no handũ ciakwa ciothe nĩ Antitrufena numĩrĩra nĩgetha tũtirithanie hamwe eni he kĩũria gĩkĩ ngũkũrĩtie kĩa mũrutwo ũrauga etha ndia na nginya kĩrathi kĩrĩa akoragwo ndarĩ athondeka arata tondũ atũraga iguaga the wrong career na arauga nĩ yarĩ guidance ya brother yake kũingĩra gũthomera career ĩyo. Nĩ ndĩra understand ũrĩa arauga tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũruta gũthomera course ĩrĩa ũtarenda na rĩu rĩ na kwa njĩra nguhĩ rĩ ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mathi marie na brother yake maria na brother yake rĩ amwĩre ĩyo tio course ĩrĩa agĩrĩire tondũ nĩ tuge kwa mũhiano no wathomera ũhoro wa ndagĩtarĩ na ndũrĩ na passion ya ndagĩtarĩ ona nĩ wakĩbocwo rĩkie ũgathondekaga andũ atĩa ũcio ti andũ amathiaga kũmunda mũndũ cindano agacoka akamĩhangĩra tondũ ona ndakĩrĩ na passion ndarĩ kũu koguo nĩ athiĩ arie na brother yake na kũngĩhotekeka okorwo ena aciari amaikarie thĩ aigue ni ndanona yuthi nyingĩ yũkĩte na makanjĩra nĩ marenda gũcenjia course tondũ ũngĩaga passion ya ũndũ ona we wĩ haha Gathaia tondũ wĩna passion ya ũtangathi ko nĩ course wa forcirwo no gĩikarĩrio hau ndũngĩhota gũtũtangathĩra ona Ngoni nĩ harĩ arĩ na kothi ya gũtũthekia ndangĩhota nginya gũtũthekagia nĩ ũndũ wa kwaga passion na rĩu koguo rĩ nĩ kwenda athiĩ arĩria aciari yake na arĩrie brother yake amũiguithie atarĩ na ũru na atarĩ na matũgũta amwĩre niĩ ndĩraigua ta ndĩ ũkombo-inĩ na nĩ magũconsider kũmũcenjia athiĩ passion-inĩ yake na nĩgetha ahote gwĩteithia tondũ ona mamũboci mwanake ona karia yako cio ndakaruta no rĩu anti haha naho no hore gachallenge karĩrĩ ona nĩ tũkuge mwanake kana mũirĩtu nĩ athi nĩ amaikaria thĩ amera rĩu nĩ araigua ngoro yake ndĩrĩ kũu nĩ ũgũkora rĩu nakuo thĩinĩ wa family rĩ nĩ mara insist kothi-inĩ yo kũu mũndũ nĩ onaga wĩra kũu kwĩ mbeca kũrĩ o maũndũ ta mau makorwo family-inĩ ona nĩ gũkoragwo rĩrĩ atĩ we ka hospitality mama guo nĩ araigire mũkawa mũnene mũno harĩa koguo kũrĩkio thiĩte no magacoka makariganĩrwo atĩrĩrĩ ũngĩka course ũtarenda nĩ ũkombo na niĩ manoka gwakwa wabici na nginya ũkaigua nginya mũciari akĩra mwana kana o mwana wake akamwĩra atĩrĩrĩ ndũgĩthome no rĩkie ũgĩthiĩ rĩ ũrenda na ũkaigua mwana ũcio uga atĩrĩrĩ nĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩranyita na nĩ ndĩragĩa depression nĩ ũndũ wa kũningĩrĩria
undu itarenda koguo ri ko mwanake uno ru tondu mwanake uno nwaigua already ndari nginya na arata koguo arorete hari ha depression ini nigetha tuhote kumuthondeka mbere ya arware meciria ona rimo ni gwika kosi iri arenda ri niyo kahinda athiarie na aciari yake na arie na brother eno yake na kungikihotekeka akorwo brother yake ndarenda kumuthikiriria ri no amutumire mundu kana amutumire mediator atana gia no horo wa guthumbuka meciria haya tuthie kuri uyu nake arauga ena miaka 27 izaman arauga mutumia wake nerega kumu divorce with one kid aroria anti Trufena mundu akinya haha abagiriria ko weci aru ni mundu mutukanire ndoi how to go about it mutumia nerega kumu divorce with one kid mundu akinya hauri ajagia na gwitikira ugetikira na ruo ruingi muno tondu na gwitikira no hinya ugetikira ndari na kihiko no ria ndendete ni amenire koguo ukamba ugetikira kana ugwitikira ukiriraga kana ugwitikira ukiguaga ruo ruingi muno wa mbere witikire wa keri ndakagerie ona hanini kuona tatari wa bata tondu ni atigirwo amenye ni mutumia wake watuire itwa ria gwika atia ya kumutiga na kumagara na twakigwa no mwanake muni tondu no akigwa no miaka 27 na ningi kuma hauri ambiririe gwi connect na arata ndagaikare nyumba o akimenaga o akinyararaga augi atiriri na tondu ucio ni adigire ri hihi ni guona ungi utageka atia utakadiga ningi eteka mucemanio amenye hihi kana kuri undu ekire itondu relationship ni muco eragwo ni andu eri koguo amenye kana hihi hari kaundu ekire karia ga contribute kana gateithiririe kihiko giki guthira nigetha agithie relationship iyo engiri ndageke atia ndagagacokere no amenye tondu mwana no wake ni abataire kumutumagira uteithio tondu mwana no thakame yake kana kau no thakame yake heno gehaha unake ni muiretu arauga na miaka 26 na arauga guku ewira no kagwa family yake ri ni mamuoneire kanya na wira wa ura mufatara guthia abroad akauga we thiini wa ngoro yake ri na meciria make ndare ya consider guthia abroad no family ni mamwetheire kundu akuona wira abroad na maramwira kundu guku ri ni akuona mushara mwega gukira uria arona guku bururi-ini akauga ri complication irokira haha ena boyfriend we guku na ni mamenyanite we kwa miaka ni miaka ena the boyfriend is stable we are in a promising relationship I cannot complain the boyfriend has no plans of going abroad should I go abroad for my family or should I stick here for myself and my boyfriend koguo ni boyfriend kana ni abroad kiuria ni giki athure abroad kana thi kwa boyfriend no kire giki tugigitanura ri wa mbere ri already muiritu we na wira guku na undu ungi wa keriri ni atwira maikarite miaka 4 makandite miaka 4 thiini wa relationship koguo ri hena kaundu miaka 4 nayo ni ingiha no rauga is a promising relationship ni promising relationship no no aigua ni kamwene ndi arona tahari no ndanatwira commitment ya mwanake uyu haya ena dilemma tondu nao ni aya ni andu ao maramwira thie na maramwira kura mushara no kuona mushara mwega ukira uria urona guku koguo ri ha abataire kwamba kwiyuria atiriri angikara guku ni undu wa boyfriend ino ri boyfriend uyu ri ekomitite nginya ha boyfriend uyu ri ni oikaine ni aciari boyfriend uyu ri ni aria mutwara kwao no igwa kiria ri relationship ino ri ni promising but no hatire na commitment koguo ni arona ta kungithie handu hihi mahikanie koguo ri akitiga akiaga guthia abroad ndingenda age guthia abroad ni undu wa boyfriend yake kana ni undu wa relationship tondu so far ti mutumia wa boyfriend ino na tutirona handu ekomitite ona kuracia ndaracitie ona ithigitha kihandite no kamwene ni keho no kamwene ni na kamwene ndio na ni gatukaga ni guthiaga uguo gwatuka no kaurirwo akiriricane haya undu ri ungi naguo ndingenda athie abroad ni undu wa kuforce ni family yake tondu athie kuu ri ni akugia na stress tondu ariugaga atiriri rumari tigane madutire kuria ona wira ucio arerwo arutwo ndungihota kuruta wira wina depression koguo mwiritu uria ndirenda ri
angikonia itua riria agutua ri atue ni undu wake we mwene okorwo ni aguthia abroad ri athia abroad atuite itua we mwene nigetha athie na clear mind kana na hakiri cie clear ati ona ndathie kuria ni ni ndethurire na ninge akorwo ndaguthie ndakage guthie ni undu wa boyfriend tondu boyfriend ino yake ri no age gutuika committed na age kumuhikia kogwa agutura mwiraga atiri ni wagiririe thie ki abroad it's quite a dilemma no ni gwenda mwiritu yo atue itua ari we mwene tondu nuona araga guthie arenda guthie ni undu wa family araga guthie ni undu wa relationship nuona gutire handu we mwene arokira eite kamucemanio na we mwene etwire itua auga itua riri ndatua ni undu wa kwa dinatua ni undu wa family na dinatua ni undu wa boyfriend tondu either way we ni uguthie kana ageguthie Haya, kitabu tuingirie kidogo no tugucokereria riu thaa 11 na ndagika 46 maundu ni maingi mambo ni mengi mazadio machache yes Quickbox haha no wihotanire ciringi milioni igiri thiini wa Quickbox wekira gubatara gwika no kuoya namba imwe ya munyaka namba gatagati ke mu na 6 ukamituma kuri 23656 ugacoka gathaka na ciringi 30 wewe na kanya ga kwihotanira ciringi milioni igiri kuma gwa Quickbox ne turacokereria na Antitrufena Atonya wa Bogwa man Mwehetu wa koriwe muthikiriria wa Kameme Kayuka Muigi. Ladies and gentlemen, introducing Arahoka Roshide Dinashara Ginya Tha Inya. Meet the indomitable team Gatonya wa Mbogwa men na Huka wa Nairobi Muthekie Geiwa wa Toria. Gatonya tuireku ni Kamles ndarimayona ki ona miwani ya gerithori munio rina kazizio tambe katambe negwikira gia ya guthathaura magatheti gatheti no ndukano waiga atetoka kwekwe kiwa tuweka ngoma haya wani ni saitani ole ndo harete no ya ngoma hana kautikanu. How much is the bill? Ni girira tu operation okoni sikia tu Oteti Wojoria Kameme Kayuka Muigi tuko chonjo Roshide Dinashara Ginya Tha Inya. Hey guys, mweko ni Gray Studio adowe daddy wobo do bokora Gatonya wa Mbogwa men na Muthekie Gei. Don't miss out. Makiga Building and Construction Services ni kabuni irutaga wira wa gwaka na thogora wa thi ikihuthira Makiga Interlocking Soil Blocks. Uhoro makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Igokenete ugithikiriria Wemucie kana riria wĩwĩra-inĩ Okiria kana kinyua hurũkĩte Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ.
ona ndukuonga mukingo ukorete maitho woiye na aya buru wa wanja rwimbo rwitagwo Muthoni Double Dealer. No ti Muthoni o witu. Aca o witu wima. Aca no Muthoni ungi. Muthoni magire experience na buru wa wanja matuko matene. Eto nginya Martin Dealer. Double Dealer kana ni Martin Dealer. Double Dealer ana multi dealer. Ya kile franchise. Ave ngũririkania atĩ thĩinĩ wa Quick Box wĩna kanya ga kĩhotanĩra ciringi mirioni 2 wona watũma namba ĩmwe ya mũnyaka namba gatagatĩ ke mũna 6 ũmĩtũme kũrĩ 23656 coke ũthe na ciringi 30 wĩna kanya ga kwĩhotanĩra thĩinĩ wa Quick Box. Yes. Tugicokereria na Anti-Trufena tugire maundu ni maingi mathaa nimo mathiaga rimwe uguo magakundera no tukugeria gucokia ciuria iria tukuhota Anti-Trufena tugicokereria ri ha hena kiuria ni kia muiritu urauga ni wa miaka 23 na akauga ni ahikeire mundu na ni maikaranitie kihiko-ini kwa hakuhi miaka 3 riu no riu arauga riu ni magite na thina arauga she is stressed tondu mundu wake ingira nyumba uma wira hwaini ri wira wake ukoragwo ari uguchati na ndamenyaga ni haya machataga nake na ndendaga kurio orio akaruta fujo mwiretu ni wa miaka 23 no miaka 23 na kikomekana nti miaka 3 ni kuona ni ahikire ba miaka kibao tu twendi na riu ri kaingi ihiko icirona cigioka below 25 years kana thi wa miaka 25 ni irathingitha muno tondu nwakiona ona psychologically nduri prepared no uria ngwenda kumwira atiriri acarie mahinda marie na muthuri wake na tondu ndendaga kurio ri no magicarie family mediator uria hihi ungi mediate tondu communication ri ni ya bata muno thiini wa kihiko no tondu na tutariria wega ri ndikwenda guthie muno no ni nguga macarie kahinda maranirie na muthuri wake no korwo ti uguo ri akihuthire mundu angituma kwi muthuri we ono korwo no brother yake kana hihi aciari amuthuri muno aciari amuthuri Yo nake urauga atiriri Anti-Trufena, thank you for your good work. Niko na kitu inanisumbua. Nikipata girlfriend after miezi 6 tunaachana. Sasa nimechoka juu natumia pesa. Imefika mahali mpaka nime give up. Wedanaga na bia. Wewe athi mweri 6 igakobobana agacoka akawatumira mbeca ingi aigua riu kibia ni arathie na rimu ni mutengeru ki muhuko ngai bwathani riu mbeca ndari na relationship ndari gutire rathi makiria ma mieri 6 atigo muharu maita maya meri mwanake uyu ni kuhitia rahitia wa mbere ni kuona relationship tethondekagwo na mbeca abataire gucaria muiritu ukumwenda kuma ngoro gitina ona muiritu ni amwendete ri no mambiririe gu spend mbeca nake na ni gwenda kwira arume kana nake tondu kipindi ni kia youth tiga kureka the money to do the talking bere ya bereria gu spend na muiritu kana wambiriria kumuhe mbeca akorwo agwitikirite no tiga gutuma ka M-Pesa wiciritie ati ni gakumwaririria riu ona ni amenya ni ndirenda tuonane ugatuma kangi lanchawa ukauga riu neke ari raji nigetha ndamwitoke mbeca itiaragia aria na kanua gaku muiritu agwitikira ajia riu gu spend mbeca nake no ndukanjie kuhuthira mbeca na muiritu utagwitikirite kuhara uhareta mwanake uyu niko gwari ndakageria ona hanini relationship wege aguthie ndakambiririe kuhuthira mbeca alu abe aikare oguo arore muiritu uri ukumwenda kuma ngoro gitina tondu arareka mbeca ciake ciarie ru ngoro yake ni arie ona nigetha akorwo ari soba no kone kigwa ukirwa ati mwanaume ni ciringi no tijire no ya gwiciria atiriri ona muiritu angiona handu akuria mbeca agukiria biu ona ninge muberethi ni wathira ninge athie ona ni akuhara ndaharite okorwo ndakuhuthira ngoro yake gucaria wendo handu hahuthire mbeca gucaria wendo ona hindu wengi ni ndaugire gutire handu ukanagira na mbeca koguo athie ari soba akatiere muiritu na huthire mistari miega tondu ni ndeiguire ati anake marahuthira mistari ingi ona utangimenya uraigwa mundu akiuga ati we Ngai akumbire akiendaga ni Ngai akumbire atakwenda ati hewe Ngai akumbire atanathira aji no amera Ngai ni ariaga ona iritu makiheo nginya mistari teyo ri iyo na ni red frank
tondu gutiri hindi muiritu toyu na niguo muthaka angiambiriria kwirwo ati Ngai amumbire atanathiraji na etikire ati hiwe niwe utheri wakwa na kwina utheri nona iyo ni mistari ingi tararehe wega koguo ri ndakahuthire mbeca ahuthire mistari no ahuthire mistari iria ingitikirika tie no marathi guthoma internetini akiona wathi kugutiriria kiuria kiria ngwenda turikie nakio nundu wa mathaa u ni mwanake ukugite atiriri is very stressed ni anatigirwo ni muiretu mamenyanite about 1 year no arauga atiriri muiretu niwe wamuapproachire riu arakinyire handu o muiretu aramwira atiriri nimechoka na wewe after all ni mimi nilikuapproach koguo muiretu niwe wakatiire mwana riu nura imagine muiretu arugamitie mwanake akamwira kuna venye ninakufira kuna venye ninakuvibe na mwanake agaikara agathikiriria ukarigwa atiriri kai undurume wathire ku tondu mundurume ri obirwo hunter ndi hunter gugati anagikuyu muhiti obirwo muhiti no ti muhito wetikira kuhitwo ni muiretu urio uikarethe uheo mistari muiretu ucio rira akenda gugutigana wagagutiga na ninge Ngai akiumba mundurume amumbire ekiongo na nikiombirwo mbere koguo wetikira muiretu oke agukatiire niki kai we utari mundurume anake ni marege gukatiirwo makatianire areo tondu ona ni mitugo miuru muno guikara hau ukatuyirwo ni muiretu ari wanti turupe na ri ni murothi o kihantire tondu uga ni hantari ni hanta rimwe no ikara nyeki ni uguo rungu na thori ya kayo rete ri agaturura njira akerehe kanwa-ini the mission is still the same akora preach in a way no ni kerehe tene ukaga ona niguo ndirenda hati break iria nyonete nyingi thiini wa wabici ri ni iria airetu mambireirie gukatia tondu ona muiritu gugukatira iyo ni red flag ati muiritu ona ndukamuhota tondu niwe wambireirie na nawe ukarikia niwe koigi relationship na niwe koigi ucio ruwa relationship na niwe kimenyi mwanake ndukanarugame handu uikare uguo ukatiirwo ni muiritu toto ikwaria reke undurume uria wari tene ucoke uria mundurume nginya ariagwo ni rwagi etereire muiritu aumire hau hao amukatiire no ti muiritu ariagwo ni rwagi ati wetereire hau agukatiire uguo nage ukatire wambe o cancel mvango yothe umeanjia ringi riu with the head exactly ngoni hau ni hwaraingiria cancel the mission ni we cancel the mission ona no mure wetigana na ni we no ucoke omucemio mwire ati uraunti ari we the proper way ugarurukanie maundu na riu tukirikia ri ni mwageithio muno ni Pastor Mercy uria wakuria JCC Baraka okuria Nanyuki mwisho wa reri na designer wakwa ucio ndimuriganagirwo umuthi no ngiukire hano uria hana wega ta wega ndramenya ngoni no arakiona muthuri na nginya polka dot na he muthigari wa mugeithia witagwo Sergeant Mwaura aramuthikiriria ari okuria na Ikuru headquarters kuno kwa mari na thigari iria ingi mekirite kameme magithikiriria na Sunday ni gathie kuria ACK o haria Q River hena kanitha munene muno wi hau koguo ri mugikindu mangeithi to ngagitwara ngeithi citu na andu mathina mbere na kunumirira Facebook na mathina mbere na kunumirira TikTok twaranirie ku vile inafa eni thengi muno anti turufena ni twakena mwathani atuhe ihinda next week no tugacemania ro haha ciuria ni nyingi no tucokageire twahota kuringana na mahinda maria twinamo asante sana thina sana ni kurugamira rugama riu ri ona ithuĩ nĩ tumĩre